Gĩcigo-inĩ kĩa Magandi kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ Arĩithia mahiũ macemanĩtie kwamũkĩra mathomo megiĩ ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩithia wa mahiũ. Mathomo-inĩ maya ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie nĩ atĩ arĩithia aya matikoretwo makĩhũthĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nyeki kũhana ta yathira mwena ũcio. Tunakuja kuwafunza jinsi ambavyo wataweza kulisha mifugo yao kwa hali ambayo inafaa, kwa njia ambayo inafaa, bila kusababisha uharibifu yoyote ya mazingira. Wanyama ama livestock wanapaswa kulisha mahali kwa siku 14. Baada ya hapo ng'ombe wanahamishwa, wanaenda kwingine ili wasilete mmonyoko wa udongo. Wakikula sana mahali fulani kwa muda mrefu itaharibu mmonyoko wa udongo. Oho no matarĩirio bata wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩguo gwĩthemana na morũrũ mocenjia wa rĩera. Huu mradi sana sana inawafaa Wamasai kwa sababu mara mingi wameathirika na mambo ya kiangazi, ng'ombe zao zimekufa na maisha yao, wakati ng'ombe inakufa maisha yao inaharibika pia. Kwa hivyo mradi huu unakuja kuhakikisha kwamba mambo ya malisho wa ng'ombe imezingatiwa, imeratibiwa vizuri ili aikari aya nĩ mamũkĩrĩte mathomo maya na njĩra nene, makiuga no makene angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithia gwetha kĩhonia makĩria mahinda-inĩ maya gũkoretwo na ng'aragu. Wamekuwa na mbuzi mingi sana kuliko ng'ombe. Sasa mbuzi inamaliza nyasi na tumekuwa tunapeleka mbuzi kila mahali, na kuanzia sasa tumejua kwamba hiyo inatuletea madhara mingi wakati wa kiangazi. Kifo ya wanyama wetu itaenda slow kwa sababu we are now able to manage the land properly. We using the knowledge that we have acquired from them. Girifo tera Inoro TV retwa rĩakwa nĩ Wambui wa Makĩria.